Wona kubitukira ma director eru aria twathurire ni turona ni matukinyithetie kinya riega asa kubitukira thogora wa macani watho uria turabetukia ni uracokia mbondi Team Board of Kenya ni gethe bote kwetha market njeru cia manjani irregulate murimi ndakabinyiririo no manjani mekale maro make itekuingirira bau ni bega njameni hiyo inarudishwa. Arimia maugite itua ria thirikari kumurika thogora wa macani thoko-ini ya Mombatha ni rigukorwo na uguni munene kurio undu uria mahete mwihoko ati mwaka ukite muigana wa mbeca iria magakorwo makiamukira cia bonathi ni ugakorwo ukiongerereka na gikiro. Kwa ibinda riri twina mwiboko tondu nginya ndora ni twegua thogora wa macani riu ni wambararite ukinyite ndora igiri riu point 5 na bau mbere tura endagirwa macani na ndora emwe point 9 riu tukona riu ni twatetheka na nikio twi arimi twari na mugambo omwe no wira tukuruta nthondeke quality nigetha nacio mwisho wa mwaka mbeca cioneke njega. Maundu aria mangazetwo ni ma murimi ekire mbeca mufuko tondu ungicothia uboro wa ku reduce cost ya factory ta mbeca cia broker, mbeca cia levy na cia thirikari turarengagwa na tukero na tafataisho turahiro ni turarengarengerwe mbeca tukona thirikari tutethetie muno. Mubunge wa Gicungwa kinyitanira na arimi aya ahithuritie ati mogaruruku mani magathikite watho wa kuongerera marihi ma iguru kuri andu aria marenda kurehe macani ma guku bururi-ini undu uria urigitagira arimi na njira nene. Kindu kiretwa T-levy ti ya murimi na gutike ndu gatinagua turuga andu aria marenda ku import manjani Kenya turuga gutike ku import manjani Kenya no te magirie neno maruga atiriri angi wani wenda ku import manjani Kenya ma milioni imwe uribe levy ya milioni imwe. Arimi aya oho ni mamenereirie mashira maria matwaritwo magoti-ini ni arugamiriria aria meriga kweherio iturwa-ini makiuga nimo makoretwo makimacokia na thutha. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Mundu gwitwo Kate Muthoni undu wa riboti yo yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu maithaa riri thaa 3 mohoro mange na njira nguhi ni wona cihanda thaa 5 cia rucini. Gaka ni kahinda ga tabarira ya kimuri rira ukweyo uguo ri gutware nginya mwenoroge wa studio somanie na njamba ya wira mundu gwitwo Derito Waihura. Derito ni urairie mwaki na gwake kwarama gwake ni kwarama na kwena mbura na kuria gwitu tugaga mbura muguna riu ng'ombe ni ikuhara ara matare kaundu mekuona manyuria waru ni igukura maitika riu ni kwega riu gikuyu-ini ona njiguaga atiriri nduaga gukweterere ukamera ndakwira tondu kwina kwaura niu icio iga wairu cia maitika na terere na managu ni gukuranira riu mothe ndiramenya mwe na maundu mutubagire mukwandiriria ukwenda atia my brother turenda henguo ikiritwo ni muthuri etagwo ndagitari Njoroge wa Mogo na taru Njoroge umuthi ukienda kurugama ri igiti uthia ugakora athuri aya either Kikuyu Council of Elders kana kiama niguo nyonaga marutithagio iratu gatwarwo handu agokaruta ngoima niguo no mundu ucio karugama king'ang'a-ini wa muroro koria atiriri uyu mundu kweri ni aruithirio kanwa ndoma ukarua kanwa yes yukane uguo ndaona ti mwiri ukerwo ukiaria ri waragia u na ningi kwina maundu maingi marerwo atiriri ati athuri ati ni maraheo mbeca true riu twina Njoroge ni turenda kumuthura kuria gwitu Nyeri ngakiaria na muthuri wetagwo Mugo kana muthuri wetagwo uria etagwo kana Nganango kauta milioni athuri magaicemania wakirathimwo ati guko kirima kiugite ni Njoroge tiga uguo atumia ate mathathimirwo mithingi ndi ndaigua heno ngiura twaritwo atiriuko ati akarathime mugumo mutumia ni wega icio ni njoni mugucitheria wega makiria ndikwenda kuruta woni wakwa riu ona ndikwenda ngwendaga niguo riri mahurani ngwendaga kumeta mahuranire thimu to tukwaria umuthi ta tutakaria ringi no coke wiuria atiriri Njoroge yes tondu kwina athuri a kiama kana Kikuyu Council of Elders kana uria mareita na nyakenyua ri correct ugukaga atia no gikuyu-ini kurarumwo muthamaki ni andu aya mathiete makoha ithi macio haga ciake
thank you kiharo ni giaku ujokerie mwaro thaa 5 asante haya cio nä Njoroge wa Githĩnji mena Kamau wa Kang'ethe nä marutaga wĩra mwega mũno ona atumia manjĩra mathikĩrĩirie mũno hena mũtumia njĩra atĩ niĩ ona niĩ ngakĩohwo Gĩthii tondũ nĩ ndenda kũrũgama MCA Milkaro igatĩrĩrĩ nĩguo arũgame MCA nĩ abatiĩ kuohwo Gĩthii na arathimĩrwo mũthĩgi ici nĩcio ciũria nyingĩ tũkorwo na kwatukanĩ rita rĩa mbere gũkorwo kwĩna bunge ĩtarĩ na gĩtĩo hihi na president na niki kirathiĩ na mbere na ati agĩkũyũ magetĩkĩra atĩ rĩu mũirĩtu wao mekwendia fesho maũndũ maya mothe marekwo kwĩna mũthuri kana gũtirĩ wa gũkorwo nĩ rĩrĩa athuri mathire ithamĩrio ciana iria maciarire nĩcio rĩu athuri nĩkĩo mararemwo nĩ kũrũnga mĩciĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyathi hĩndĩ ĩno gwatuĩkire andũ othe nĩ mathamio rĩ nũ wakorirwo akĩmenya ũhoro wa kũruta mbũri cia kĩama kana ũhoro wĩgiĩ anga gũcokio ihu-inĩ nũ ũcio na ũhoro wa Ngoima iracokire hĩndĩ ya mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ oya wathani maũndũ macio no twaririe na mũthuri wetagwo ndagĩtarĩ Njoroge wa Mũgo no twambĩrĩrie na kiugo kĩa mwathani thimo 12 kamari kemwe na 2 thimo 12 kamari kemwe na 2 renda kuga ũũ mwendi gũtarwo nĩ mwenda ũmenyo ĩndĩ mũthuri gũkanio ũcio nĩ kĩrimũ mũndũ mwega nĩatũgagĩrio nĩ mwathani ĩndĩ mũndũ wa mĩtugo mĩũru ni amuherithagia kiugo kia mwathani thimo 12 kamari kemwe na 2 na ndina muthuri Njoroge wa Mũgo kuma kiama karibu sana niguo njamba ya wira ni wega muno mwiroreri wa Inoro TV tabarira ya Kĩmũrĩ ni wega muno njamba ya wira Ndiritu wa Ihũra nikunjita guku studio na ndaigua ũrĩa wambĩrĩria njitagwo Njoroge wa Mũgo mucera wa mbare ya Gakuna ndi wa rika rĩa Maina na niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Laikipia handũ wetagwo Marmanet itura rĩtagwo Sironi ndathomire cukuru yetagwo Siron Primary na nĩ niĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama Ndung'u wa Gaithuma so no vice ni national vice chairman no rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra hamwe na Kikuyu Council kũrĩ kĩama ona Kikuyu Council ona ngeigira haha mũndũ wahũrĩra thimũ ya mũico tũkwarĩtie na Ndung'u wa Gaithuma njĩra ngeithia aeroreri aitũ na twaria na Wachira wa Kĩago anjĩra nginyie ndũmĩrĩri na njuge Mũgĩkũyũ tũrenda thayũ koguo ndĩ haha ndũgamĩrĩire kĩama cierĩ Kikuyu Council na kĩama na nĩtũkwaria maũndũ mau wagweta no ngwĩre kũrĩa gwitũ Laikipia nĩ kũrarĩ na bara gũtirĩ kũragĩra biũ tondũ nĩtũingĩrĩirwo mũno mwena ũrĩa wĩtagwo wa Laikipia ranching harĩa tũhakanĩte na mũhaka wa Baringo County na Samburu County gũgakorwo kwĩna andũ maingĩrire mũgũnda wĩ hau wĩtagwo Laikipia Nature Conservancy na nĩ mũnene mũno nĩ mahotaga kũingĩra kũu na makehitha no thirikari nĩ ĩgeretie kũruta wĩra mũno tondũ tũragĩire na sub county rĩu kwĩna deputy county commissioner na twĩtaga DV koguo nĩ kũrongereirwo thigari kuma 15 irakinya ta ngiri na nĩ kũrenjwo mũtaro nĩ jeshi ng'ombe itigacoke gũkĩra kũrarĩhwo training ya wao ciria nĩke mũgũnda ti witũ tondũ watho wa Kenya nĩ ũhete mũndũ wothe hinya na ũhoti wa kũgĩa kĩndũ kwa mũthũngũ ũcio mũgũnda ũrĩa agĩire nĩ wake nginya rĩrĩa lisi yake ĩgagĩthira koguo no nĩ wonekaga wĩ mũnene mũno na tondũ nĩ ũrĩ mũtitũ ũrĩithio wathira kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ woguo rĩera rĩracenjia nĩkuo arĩithi monaga wa kũingĩria ng'ombe maingĩria arĩa mandĩkĩtwo kũrĩithia makaiya citũ nĩguo mongerera magĩthiĩ kwendia makendia nyinga ingĩ koguo njĩra yao ya kuongerera ng'ombe ti thũgũrĩte ya Mũgĩkũyũ nĩ kũhahama nĩ kuoya kĩa hinya na rĩmwe magakĩũraga andũ moragĩte nginya thigari no nĩ kũrathiĩ gũkĩagĩraga koguo nĩ wega mũno gũka gũkũ ũmũthĩ na wa mbere nyambe heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ athuri a Mũrang'a nĩ ũndũ wa Joe Kibe tondũ nĩ ũmwe wa athuri arĩa makoretwo manyitĩrĩire rũrĩrĩ metagwo athuri megatũ ndiuga maitũ na ithũngũ eminent elders na nĩ wega tũkĩhe family yake na athuri a Mũrang'a ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo thank you ndaigua karũgano kau andũ a Laikipia rĩ nyonaga mũrĩ iguoya na irimũ tuonaga mũrĩ iguoya kengũhe karũgano gwekire ũguo kũrĩa Rware nyamũ ikaumaga gĩthaka gũthĩnia andũ rũnyanjara-inĩ rwa Aberdares
riu andu magikimenya na ithuĩ o juma turithiaga tukagira cia mwaro mbogo na indo iria ingĩ KW ciokire kĩirigĩre indo ciayo niguo riu nawe watonya nĩ kanyanga koguo anjogu maikara kwao na andu maikara kwao ngwiciria na maigua ria twakiuga riu ndagĩtarĩ Mugo kuratuika gutire hindi kuri gwakorwo kwi guta gwatukanite gikuyu-ini tondu gwatukanite kwa ihinda riri na gwatukana mwikuo o mugekiraga nguo icio wekirite na nikio njitire niguo uke anjikire nguo icio wekirite nguo icio niguo na wina ki ndina gikore kana gicuthi na gicuthi na brother ndio karu boru ritu wena ru rereka ni ati kuratuika ati riu mutige mburi cia kiama cia magongona turie kirugo ni kiria tucamanagia uga no kahio na mwaki kwario to kuri rita ria mbere gatagati-ini kanyu ati nginya ta kiama na nijo ni merire maturore niguo tucire twi hamwe no kimere riu ona ndire kuraya gukorwo ndio munene bino horo miaka yakwa dikire teenager dikire mundu ina ndonere ati ona gatagati-ini kanyu muthuriti Mugo kuri o icio riu ati mutingigia ndudu mugie na kiama ati gutire na kiama tondu gatagati-ini kanyu mwahukanite gatagati-ini ga atongoria eri ati gutire ndudu either ni Kikuyu Council of Elders gutire ndudu eine thiini wa kiama tondu o mundu ni giciaro kia either muteti uyu na uyu ungi teketobe tuigue rwimbo-ini twone John Temethio mburi cia kiama rwimbo-ini twone John Temethio tumathina tatu twa mitambo ngwicia no igwa kiuria ati ona mukiuga ni kiama ti kiama tondu gatagati-ini ga to no tuiguaga na twekuo na mwene twatonyete maundu macio tene muno kugo ni maundu turumireire ati ona ikorwo kwi ndudu muguthi gucerera muteti ngania nake ni atumiririe athuri gatagati-ini kanyu ta iceru mamuhe athuri tawe mamuhe njuko cioria guguthiana na mbere maundu macio meku itanamba kuga kana meku kana matire ku nyambe ngwire atiriri ngayukano ya ruriri rwa Gikuyu ndigathira thiini wa utongoria-ini wa kiama kana ruriri tondu ithu Gikuyu ungiririkana na kutene tutiari mutongoria ta aria metagwo king toreigwa baruhi kiwa cina King Mumias kana King Wanga kana King wako tutiari ruriri ritu rwathagwo ni marika noigwa ngiwa ndewa rika ria Maina na ni kuri rika ria Mwangi rika ria Maina rimwe riko riri ithe wa aria angi riu haria gwathire wa ihura ni wega umenye marika ni undu wa kwaga ituika ria ritekirwo 1928 marika ni matukanire ugakora ni tuguthie handu twina baba no kondakirwo ni ahuruke uhoro we no wa Mwangi na ni nde wa Maina no twike Maina giki tene gutingiathire uguo ihura nikio akora ni kuri gicagi kia Mwangi kaiwa andu etagwo ka Mwangi hagetagwo kia Maina tondu rika ria Maina ri ikarie rika ria Mwangi ri ikarie tondu wathani maneo magathana me ndudu imwe no ni twakinyire handu tukinyitana ati marika meri magituika rika riri riu ukora mundu wa niende wa rika ria Maina ndorete miaka 60 ngithia ngita ugakora muthuri ungi wa rika ria Mwangi nake no wa miaka ta yakwa twaikara thi wirago wa rika rimwe no ria guciarwo na ria kahiu nduferekaga koguo no nginya wonde gukigucanio ta kuragucanio nayo ti undu muru tondu undu ucio no utumite tuhote guthie kundu kuingi na kire gikwira wa ihura ni atirire Gikuyu-ini gutiari ateti ti mundu okaga uga mugandua kina ni guthugana gwa thuganagwo tugakira tugacira riu ni kwaremire tondu bururi uri uthiite na mbere gi siasa no nginya kugia na andu maracindana kuma 1992 mwena na mwena uyu na andu ni mamenyire na ndirakena muno aiko ni marathi kuri athuri makamera Johai githi nduike mutongoria ri ti uru mahitia maria mareka ri niko wakuga ndarai kana munjire kana ni njagirire tondu riu athuri na maretia ihaki acha athuri matitagia ihaki no muteti oi
ati we athuragwo na ihaki koguo no age gwitia tondu kumwitia mburi angikira okihari athuri ogia atiriri athuri ningumuhe ngoima ya otana no menye ni kuheni wa ihura ri ngoima ya otana muri athuri igana rimwe ri ngoima yo ne ya kilo 20 kayenya maisho cigana ate acoke una ndaruta nyaje emwe munyuanire nyaje emwe niko ya lita 20 ya murati nari mukunyua ki koguo ri nituge ni symbolic nitakuonania ati ni ndenda ukorwo hamwe na inyu no kira kirangenia wa ihura ona korwo hena mahitia urona ni ati ateti acio ni maretekera guka kuri athuri kira ingikwira onao ni mahititie njira ona atumia acio wa mbere mutumia mugikuyu tabari atumia taru Milka Milka already urenda gite giaku ati kia MCA na no wega muno Ngai aguteithie ni undu wa gukorwo na kioneki na kwenda guteithia andu akwanyu no ngwire atiriri mutumia ahumbagwo matonyo ni ya nyina na tatawe uthie kuri atumia aku kwanyu nimekiraga nguo teno amwe ni nyakenyua twina atumia mithemba etatu nyakenyua ni atumia aria mwana wake ni akinyite ni aruite uria na agacoka akagia na mutumia na akaikania kwe nyakenyua iria nini ni akinyite gwetwo cucu nyakenyua ni mutumia mukindireku ungiikarania na athuri tondu mukindireku no hayoro ungicoka thutha ni tikio gitwa nyakenyua ungicoka thutha hanini ri mwiritu ahika oro uguo ri atanamenya guikara mucie metagwo makio tona irio akia itire hea ta mutumia wa Brendan mutumia wa Brendan ugacoka gwakora kuri atumia ya anini aya metumicene juko ki hindi ciothe akoragwo ihenya-ini icio ni nyakanga metagwata batitagwo nyakanga tondu twauma hari mutumia wa muhikano ri we wahika oro riu ri uririkana wa ihura agikuyu wa iritu mahika na miaka 16 15 ni kana kanini ko tiro nduko na gathie guthomithio ona gatiwe ko kana ni mutumia wa mundu nikio merago kima irio ici agatukania haya kuma hau ri ambirie kwihikaria guikara kuria thingira mena mwanake ambirie gukindirika hanini agigakindirika nyite njira age na kana ka mbere ona kabira ile ingi nire maundu macio ma ciana icio ugithi kuri Samburu metagwo ciangiki muhiki na gikuyu no twita muhiki to nende arahikire agiacoka gutunya nyakiambi acia wa ihura ko ningi nyakiambire ni tuguthio kahora mutumia wa mbere ni wetagwo nyakiambi to ni kwambirira na ni wathia agaikara kera muthuri akinya ciana igire riu ni ngwenda guteithio wira ti hau tukigire Brendan ni akairetu riu Brendan ni akairetu akenda kugia no ngiri gikuyu ni metikiritio no thikũ ici nĩ twagicenjirie no reke nyambe njoke hari mutumia uyu gwitwo Milka uthie kuri atumia nyakenyua nĩ ngũtarĩria wega nĩ arĩkũ uthie uge nĩ ukwenda kuhumbwo matonyo ma Ũgĩkũyũ megũkwĩrwo marugĩre ũcũrũ ũcũrũ makĩere ũcũrũ no tona andũ egũkia rĩ ũcarie iretu angĩ mwagĩkie nao no ũcũrũ wa gũkia ndũtũraga koguo wahota gũkĩgũra wa nduka kana kĩrĩa mũkagũra ũcũrũ nakĩo no mũno nĩ mũikaranie magũtare gũikara ta mũtumia onokorwo mĩaka yaku ndiũĩ nĩ igana uhote guikaraga ati handu no ikare giti kia mbere haria na atumia aria angi tondu waihura ona mikirire ya nguo kuraba turona mathie micemanio ri mikirire ya nguo waihura matiraikara wega ndi kuria county assembly ya Nyeri na mukinjohere ndiramucambia watwikite MCA maigana ona maimweja na makauga muratwirorera niki mutikare na nguo cianyu no mwikirire wa nguo wa Mũgĩkũyũ ni uyo na ukorwo citiakirwo ciere njuge na githungu very elaborate ni kurura muiretu agithomithagio guikara na kugutha nguo kuringa nguo na mwengo wake wakigwa ati ona muthuri akiingira nyumba ni akiugaga agathamara mundu guikarite uru ikara wega akorwo ni akuingira kuo ona korwo inde kuingira to kuharuka tu nyumba riu koguo hena maundu mutumia uyu gwitwo Milka ukubatara uthomithio ni atumia umenye kwaria na atumia tondu ti wega utuike mutongoria witu tondu watuika mutongoria wa MCA ndugutwika wa atumia gutwika ginya wa athuri nitukwenda twarugama haria mbere warugama haria tukona mutongoria tukonaga muiretu kana mutumia mukinyaniru no ndukauge ni ukuheo muthigi dinoka naguo mu atumia ni marathimagirwo mithigi ni arume aca ona gutiri kindu marathimagirwo no kurathimwo marathimagwo no gutiri kindu arathimagirwo kaneo ni mundurume gikira kwina mutirima makoragwo mutirima okorwa ni no heo mutirima wakiro no wahiru mutirima ni wakwirogotera waremwo ni guthie ungigwa no gutiriko na rikagwo ni athuri tire hari gongona riekitwo hindi mwe twaririe no iri tunyitanite kiku kanso na kiama nikio kiene magongona
koguo ni tuhote kwenjera magongona tukamenya matonyo ma mutumia mathaga ma mutumia mathaga ma mundurume na tukamenya niki kia mundurume niki kia mwanake niki kia muiretu niki gia kahe niki kia muthuri wa horio kia muthuri wa maturanguru tothe tukuya na maturanguru muthuri etagwo Njathi wa Mbatia mathaga make mahana ati ucio kuma kuri we no ngai kuma maturanguru agiri waragie na ngai ahoyagire ruriri ona magongona ndegucoka gwika tiga ma mugumo-ini koguo haira kio uguo ngathe icio marongo macio nimo morire hau kugite ati riria gwathirwo bara ni kwagire athuri a kunyitithania kana kugayukania marongo maya magicoka macokire ugigwa rwimbo ruria ruinagwo rukerwa ati ndikane gukuoneka ati mwacoka kwanyu ugeithie ari anyukwa ugeithie ari anyukwa na ciari uguo wira ugeithie ari anyukwa ndwira gwario tondu ario murari na oko bara-ini amwe marakua amwe marohetwo amwe mationekire rangi ni makua athoguo ni mohirwo kana magikua manyani na kuria koguo werwo we njamba ucoke muci ugeithie ari anyukwa ri macokire mari andu anini koguo ni moguo rauga athuri matiari aingi na noho twambiririe kuona mwanake oka kwanyu akora iretu okorwo baba wanyu akiriho kana mama guo kana ule wakorwo akuga ndenda muiretu uyu wale wanyina na nderitu wina ki ni kurio na baba ari mburi ni ciatahirwo ni muthungu akerwo githie na muiretu indo ciemoko ngombo ya iretu yambiriria hau tutiakombanagira iretu uo tukombanagira koguo he maundu macenjire ni undu wa bara na ni tugeretie kumacokia muno na kwenjera kirira kuriria gwathire atia tugakora kuri athuri akuru ta mwena wa Ndeia tonogoria kiuria haha ngeigua tukiambiriria no wonanirie ati una ni wekagwo uguo kuri athuri mathire na mbere na kiama mwena wa Ndeia thini wa Kiambu Kikuyu kuri athuri matigirwo Ndeia gutiari icagi koguo andu mathire na toneka gatagata wa ikuona mathai ni gwathire na mbere na athuri maikarire o uria ikugia ikaraga na nio macoketie kirira amwe ao mariho kuri muthuri wina miaka 96 ni mugakorwo igongona ria maturanguru ria Njathi wa Mbatia mweri 22 December mwaki wa Karen haha Mamba Village athuri acio akuru meho koguo ugitara miaka 96 na nie ndikinyetie 60 kwina mundu wonete maundu mangi miaka 40 na kumbere na ni marithiaga tukamaikara thi nao magatuhikirira koguo tutireka maundu ma kwiciriria ati ngathi ngeciria ngue no ri ingikira ya white acha tauni no njikire no ikire tondu riri no ikire ndumithie tunanjikire no utumie ikire ku no thina ni atiriri wekire ya guthie kuna ya gwika ate nibatie kurutirwo igongona itanekera wikaga atiriri ikura taniru ndatuika muthuri wa horiori hari indo iria ndaheirwo ni ndaheirwo muthigi na ngiheo ngitikirio wikira mathaga maya hindi ni ukurathimirwo ni athuri ti mathaga maya wekira umenya wathie wira wa ruri koguo ndigekire atiriu nyume thie na mokanitha kana thie na mo thoko njiranage wediniria kana thie na mukugura mburi na guku kwa mathai acha ndathi ogona tondu no ta mufia gwikira githi akiuma kanitha akaruta koguo muthinjikiria tondu oka kwaria na ruriri hane ta turi kiama-ini koguo ndikwenda kuga undu umwe ati kuma twanyitana na Kikuyu Council mweri wa 6 mwaka uyu Wachira wa Kiago na Ndung'u wa Gaithuma magikara metha imwe makiuga atiriri tukurania atiriri we rutaga wira uriku na we rutaga wira uriku Kikuyu Council ile tongoragio ni Wachira wa Kiago tukimira maundu megie bururi megie ciana megie uteti na megie wonjoria ucio no wanyu tondu nyi mutukanite na mutiri magongona na inyuĩ kiama ni inyuĩ ne magongona ma Ũgĩkũyũ kirira kia Ũgĩkũyũ na kunyitithania rũrĩrĩ rwitu na ndũrĩrĩ iria ingĩ koguo tuthiaga tũrĩ o hamwe o mũndũ ekaga ũrĩa areka no utanathie handu kera ũrĩa ũngĩ atirĩ to muthi ndetwo gũkũ Kĩmũrĩ ndaria na Ndung'u wa Gaithuma ndaria na Wachira wa Kiago turari tukena mundu gwitwo national patron ugitwo Kinyua wa Mwangi andu mamwita General Kabira tondu ni ekirirwo haha gatagati atuike riwa kunyitithania aya eri na thini wa county kwina patron ucio umwe ndamakanagia kana ni wa Kikuyu Council kana ni wa Kiama no uyu ko twina patron 10 tumetaga Ngamini na Gikuyu koguo rugendo rwa kunyitithania ruriri rwitu ni tuthiete na mbere na ni kwega na kuma hindi ni turona na niko kwa example imwe kuri hindi Wachira wa Kiago Kikuyu Council manyitanire athuri magithie Bondo mathie Bondo ri kwa former prime minister ri
tugikiona andu mekirite nguo ta itu tukirwo mugo kai muthire bondo na mutinauga tukiambira kurania my bondo tukiambira gutwika kurania tugikiona ngona mundu hana tani ngero mugo ni twakuona tukigia na kabara we kanene tona ithu tutiathire ki bondo kuri angi nao mekunyita maguru magathie Sugoi matikwira ari angi kira turaiguanire ni giki waihura okorwo ni uguthie bondo ri uge ni turabangire rugendo ni turenda guthie bondo twathie kwaria na Mera twirane atiriri turikaranagia atia na inywe tukaga ni twaigua uria mwathie gwikathie thii okwo kuri andu mekwenda guthie Sugoi ri makauga turi athuri akiama Kikuyu Council kana kiama twenda guthie kuria mundu uyu atiriri tukaikarania atia okorwo ni agatwika munene witu tukaga ni wega thii ni gutire kwihithane kwihithane burethie kwa Mera riu na Mera coka nikio turamahingurire njira ona Mera maroka Nyeri turamera ingira yaria inandu mwaiguo mugimeta Mera ni marakara acha magita Umera Kagera akiri clan ya wetagwo Umera Kagera Karejini mumetaga Karejini tutienda kumeta maritwa twana ni matwetaga tukahitania tondu twameta ria ona ni megutweta ritu matwetaga atia tondu ni hinde ya gwetana niguo andu mathere mari maritwa maingi no rimwe matwetaga muno ni Kimorio Kimorio ri Kimorio ni ndoi Kimorio ni mundu wa kwihithira uria ungi tondu hindi kwari bara gatagatu wa Gikuyu na Karejini mwena wa Mau riu Mugikuyu agagika banga ekunene agekabanga itegũikia no haha hakuhi hari ungi wihithite agekate agatema Mukarejini akauga atiriri mari nandi makauga atiriri Mugikuyu aikia ruhiu mairu kenda itondu nie mundu ukarimaino na ruhiu rwekwo niguo macokire kumenya ni kwihithirwo riu magitwita Kimorio mundu wa kwihithira uria ungi koguo niguo matwitaga no Mugikuyu areta na Lumbwa niki ritwa uri mari town yetagwo Lumbwa no gutwikaga atiriri ane wega tondu nie njikite research ya kuiguithania andu nduriri ni turi gikundi hitagwo Foundation for Dialogue na wira turutaga ni kuiguithania andu peace building thayo ucio Mugikuyu arenda munene muno Mukarejini mundu gwitwa Mujaruo na andu mekuria metagwo kwa Idi Amin tikametagwo Achora kana kiruta kiugo magihitania mende kuiguana manyuaga miti miruru muno ihana Wanjiru wa Kieni riu twaiguana ri tukerwo kuda ukahe haha tashanga ya mwaki tondi kida kimenyo niguo jiwe icinaga mundu nayo kahia wageria kwihia ri ukauga ukerwo we ukuhe uria waheire ugatiga kwihia nacio Jaruo cingihitania bariria na barino ni mari igongona retagwo marikia kuiguana manyitaga ngui mugi ukanyitwo maguru mwena uria na maguru mwena uria ukarengwo na gatagati ati kira tumatuhitanie ri kirorengeka atia uguo ngui imwe mari igongona riu ni hakiri igongona ria rutirwo gatagati wa Jaruo na Karejini kau hatemeirwo ngui iyo ri niho etagwo Lumbwa town no riku andu maguga ati ni ngui ya Karejini mari ria sha ni igongona uria henya muna githungu twitaga deterrence takutamuma ona kugiririria nigetha rucio ngitua gwika ogerwe tathi wacaria ngui uke tuteme turatemete ingi koguo ri tutige maundu macio ma gucaria kiria gia gucokia andu nathi turore ni maundu mariku gatagati wa Gikuyu na nduriri ingi cingia twambararia ithueri tukorwo twambararitio ithueri he mburi ya igongona na ni hari kirugo riu ri thini wa Gikuyu Mugikuyu gutire mburi kana tumite ngoima ni gukwira ngoima niki gutire mburi ya kuaga tuhu kugo hindi ciothe no nginya kungiacaririo gitumi na nikio igua nginya muthuri ate ni agoire nja okirio na mburi kana kwina cira ruta mburi ya gukiria ya guikaria thuri thi ruta njohia kuhura thuri kuhura njungwa agikundi macaragia itumi cia gukorwo hindi ciothe tondu mburi imwe ati yakuake imwe kindu kimuoyo ri mburi ni kuria kuriaga Mugikuyu ataraga mburi ta mundu ndungithio hithukire mundu oguo guthe urage ko ataraga atiri mburi no ri ni kwitwo irwo ikue undu
niguo iko kiahanaga ebatithio irwa tiriri tondu Waihura ni arahiteirie mugore Njoroge wa mugore Waihura ni aruta ngoime no tumithinje turianire kwa mbere kurianira gwikire no muma nitolona kanitha is a covenant communion nitolona kanitha wa Catholic kwera gwate turianire mwiri wa Kristo kurianira ku wiki mutingirianira mucoke murwe tituige nyama Waihura tutinane rubaru turie twagya hinya ningi twarukane na nikyo Mugikuyu ungiathire gucera kwa Mugikuyu Waihura weragwo ingirae ukagagurwo ukiro na ngaragure ndihoyagwo horo nigetha korwo uma na urure uhorere okorwo kurehete ndumiriri ya mbara ri umihuthahuthie na ndukurwa yanira kwari kwa bata muno wakeri bwana Nderitu Waihura ugithinja mburi na niho turanagia muno na Kristo aria nao marumitie na njira ingi hindi ciothe ukinigetha turianire mburi no nginya thinjwo na githinjwo ri no irita thakame riu kuri makiwa thakame yaitika ri ni igongona ati ya guita thakame acha niyo yaita itika thi no thiini wa Ugikuyu ri thakame yaitika thi yahutia tiri na guku thiini wa tiri ri aria mathire nikuo makome metagwo ngomi kana the living dead mena kugwitikagio atiriri thakame yaikuruka na kuu ri ona ni manyitanira naki na ithuĩ tondu matirekire ici tukuhihia na ira ni matuika ira ndeto iriku tugacoka nyama tukahihia tukihihia ri na mwaki mucingo gucio kabata na iguru makaga ona Ngai ni akate ni arianira na ithuĩ tukareci ingi na kahiũ